nĩ mũndũ watũmirwo oke ekire kĩndũ irio-inĩ tondũ kuma he chef nĩgetha irio cirarehwo ngoroba ya gatatũ. So haha gatagatĩ-inĩ no hakorwo he guoko kwa mũndũ. Igongona rĩrĩ nĩ ndetĩte ateti, nĩ ndetĩte atongoria, na no ndetĩte mũnini wa mũthamaki wa bũrũri igongona-inĩ rĩrĩ. In 24 hours, The Mark Hotel, mwako mũtoete ikinya, niĩ na wakiri wakwa nĩ nguoya ikinya rĩa kĩwatho gũtigĩrĩra mũkawa ũcio nĩ warũgamio, gũtigĩrĩra The Mark Hotel nĩ yarũgamio nginya kĩhoto kĩonekane. Mũthamaki ũrotura na kĩhoto, ũthamaki waku wĩtĩkĩrĩke, tondũ nyũri ndũrĩte ibuku ũkaririkana, ona arĩa monagwo matarĩ kĩene. Ũthamaki ũrotura na kĩhoto, ũthamaki waku wĩtĩkĩrĩke, tondũ nyũri ndũrĩte ibuku ũkaririkana, ona arĩa monagwo matarĩ kĩene. Njĩtagwo Ngaruiya Junior, the king of Kĩgoco. Ngaruiya Junior nĩ mũini, na to mũini. Ngaruiya Junior nĩ mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Subukia, kũrĩa Ngaruiya 2027 ndĩna kĩrĩgĩro kĩnene mũno nĩ tũkoya gĩtĩ gĩa Thubukia ta mũmbunge wa Thubukia. But mũthenya ũmũthĩ macio makĩndehe ndoka nĩgetha njokerie andũ ngatho, arata akwa, mafans makwa, aini wenzangu arĩa othe mwetĩkĩrire mũthenya wa mweri 30 Sunday ĩno ĩrĩga kũrĩa The Mark Hotel. Nĩkuo twarĩ, nĩkuo ndarugũragia rwĩmbo rũu rwakwa rwerũ mũthenya wa Sunday, kũrĩa ndetanĩte ndina na mũgĩũka na kĩo kĩnene mũno, mũgĩũka na wendo mũnene mũno, mũgĩũka mwĩrutĩire na njĩra nene mũno. Nĩndamũcokeria ngatho nyingĩ mũno. Mafans makwa arĩa manyendete mũno, arata akwa arĩa manyendete mũno, aini arĩa manyendete mũno, ona ngĩrĩhagia ciringi 5,000, thank you nĩ gũka. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke mwega. Nĩ ndĩmwendete mũno na mũrĩ andũ a magegania ngoro-inĩ yakwa. Thengiũ na njĩra nene mũno. Number 2, no ngwendaga gũtheria maũndũ merĩ kana matatũ megiĩ mũthenya ũcio. Mũthenya wa Sunday nĩ twarĩ na igongona inene kũrĩa The Mark Hotel, na gũgĩũkwo mũno na arata akwa magĩũka na andũ aingĩ mũno magĩũka. Rĩrĩa andũ mambĩrĩirie gũkinya kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, thaa 2, thaa 3 andũ no matonyaga, andũ kũringana na kũrĩa mekumĩte. Kũrĩ maumĩte kũrĩa Mũrang'a kwa Ngũgĩ wa Karanja, kũrĩ andũ maumĩte makanitha mao mũthenya wa Sunday, na othe mũndũ uma kũrĩa aumaga okĩte kwĩ Ngaruiya nĩ ũndũ wa kũnyenda. Magĩgĩkinya kuma thaa 1, thaa 2, thaa 3 na gĩkeno kĩnene mũno. Makinya makahorera, magakena, makageithania. After that tũkĩambia igongona around kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ nĩho twambĩrĩirie, na nĩho twaugire rĩu no kũrĩo. Na before kũrĩtwo, mũtungatĩri ũgwĩtwo wa Ngũnjiri akĩhoithia, mũndũ ũgwĩtwo Gacara akĩinithia worship, mena mũhuri wake wa keyboard makenete mũno. Mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri wa Ngũnjiri akĩhoya, akĩhoera rwĩmbo rũu rwerũ ndarugũragia mũthenya wa Sunday. Mathaa-inĩ ma thaa 3 hau ũguo, thaa 4 nĩguo wĩra ũcio ũrarutĩka. Gũikinya thaa 4 kĩndũ ndagĩka 15 ndagĩka 20 nĩho twaugire andũ marĩe, na andũ magĩkĩrĩa wega mũno, na andũ makiuga irio nĩ njega na irio cina cama, mũkimo, mboga, nyama, ngũkũ, kwarĩ na thota, kwarĩ na maĩ, vitu mingi ilikuwa, na watu wakakula na magĩkena mũno. Na tũgĩtigĩra nĩ gĩkeno gitũ nĩ kĩingĩ na twĩ sawa. Twarĩkia around kĩndũ thaa 6, thaa 7 nĩguo andũ tweranie nĩ twarĩkia rĩu andũ magĩkĩinũke. Na andũ kũinũka kwao makĩinũka wega mũno magĩthiĩ mũciĩ. Na andũ rũcinĩ
everybody nĩ gĩkeno. Na tondũ mũrata wakwa wĩtagwo Maathai mheshimiwa nĩakuithĩtie mamu wao, so rũcinĩ niĩ na mũndũ gwĩtwo Karangũ na andũ igana ũna tũkĩrire tũthiĩte mathiko kũndũ gwĩtagwo Narok na ndereba wakwa tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Narok. Andũ no wega na andũ nĩakenu na andũ macokia ngatho na kuuga igona nĩ rĩega na arĩa matoka makahũrĩra thimũ kũnjĩra hĩndĩ ndinahota he kanyamũ ngũgũikĩria, so twarĩ o akenu. No ciakinya mathaa ma thaa 8-9 nĩho waigua mũndũ kũndũ kũna ngario ndĩrarĩo nĩ nda, kũndũ kũna ngario ndĩna gathĩna, ngario hana, ngario ndari. Gũkũ twarĩ mũndũ gwĩtwo Karangũ akĩnja nani ndoka ngĩrũgamaga barabara ndĩna mathĩna makwa ma nda, ndĩrarĩo nĩ nda, ndakunywo nĩ nda, ndoka ngĩtonya gacioro nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu gĩa ndiĩ ngũgĩta atĩa no nĩkĩo kũringana na ũrĩa we wakĩnyita. Ngĩra Karangũ nĩũkũigua wega na nĩũgũkorwo wĩ sawa. Ndereba wakwa akĩnyitĩka na twakinya wega thĩinĩ wa kĩharo thĩinĩ wa mathiko-inĩ na paki ngari wega mũno na ndehera thimũ nĩgetha oe ka video ndaheo kwaria. No ndereba ehera harĩa athire agĩthiĩ na akĩgwa, agwa ndereba akĩanjia kũinaina, akĩanjia kũhana tarĩ thari araikia. Ngĩtwo na ihenya ngĩrũka, ndereba arĩ nyagũire harĩa ngĩona hombĩrĩirwo burabura, twarĩ na mũndũ wĩtagwo Wambui Wanjara na Pastor Kim. Pastor Kim akĩnjĩra these are serious now, mũndũ ũyũ rĩ reke tũmũtware thibitarĩ. Kũrĩa tũrĩ twĩkũrũ thĩinĩ thibitarĩ kuoneka nĩ thĩna, tukampeleka hosi haraka sana. O agĩkagia tarĩ thari, o agĩkaga maũndũ merĩ matatũ mana kũu ũguo. Ithuĩ rĩ thibitarĩ kũu tũmũtwaraga thibitarĩ kau. O angĩ no marauga atĩrĩ nĩ ndĩraharwo nda yakwa ĩna thĩna, so niĩ ndĩratekera na kũrĩa is a serious kana kwĩna ũndũ. No rĩu ũyũ rĩ ũraringĩka rĩu nĩndatuĩka serious nake, nikamchukua hosi akĩheo ndawa agĩthondekwo kũrĩa Narok kũndũ thĩinĩ mũno. Twarĩkia Narok agĩũka akomete gĩtĩ gĩa thutha ona mathiko tũtiarekire mathire, tukakuja Rwaka. Tuoka Rwaka tũigua nake Karangũ rĩ nĩkuo arathondekerwo, mwanake agĩthondekwo. Mwanake athondekwo tũkĩmũinũkia rĩ nĩguo arĩa angĩ nao makomete thibitarĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Koisan kũndũ kũna, mũndũ ũgwĩtwo Ruth wa Mamu kũndũ kũna, mũndũ ũgwĩtwo Anwar Lawrence atinda thibitarĩ, mũndũ ũgwĩtwo etagwo hawa watu wengine ambao ni wa contact nao rĩ me thibitarĩ kũndũ kũna, nĩkuo nao magucanirie nĩkuo marĩ. Nĩho ndamenyire now is a serious. Ngĩenda kũria the Mark Hotel nĩkĩ kĩna thĩna. Mark Hotel kaĩ kũrathiria atĩa? Everybody ana complain. Ngĩoya thimũ yakwa ngĩandĩkĩra mwene Mark Hotel is urgent, hũrĩra tu tondũ ndamũrire ndaroya ngĩmwĩra nao is urgent, hũrĩra tu please. Ndahũrĩire akĩnjũria what is urgent, ngĩkĩmwandĩkĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ageni akwa arĩa marokĩte gwaku mũkawa hwaĩ-rĩ kana ageni arĩa ndarehete mũkawa-rĩ othe hakuhĩ othe nĩ maraharwo, hakuhĩ othe maraturwo nĩ nda, hakuhĩ othe me thibitarĩ, please call me. Ndakĩhũrĩire even the Mark Hotel gũtirĩ mũndũ wahũrĩire. Tũkĩambia gũgĩteng'erania na arwaru kũmenya ũyũ ekũna. Thutha wa ndagĩka cigana ũna mũtumia akĩnjĩra nake mwana wakwa nĩ gũtahĩka aratahĩka, no othe mũrimũ warĩ ũmwe, gũtahĩka, kũharwo, kũrĩo nĩ nda, kĩũndũ kĩu gĩa kũrĩo nĩ mũtwe, mwĩrĩ kwaga hinya. Ũguo nĩguo nake mwana wakwa ahanire. Ngĩra nyina ĩka na ihenya oya mwana ũcio mũtware thibitarĩ, akĩmũguthĩkia kũndũ gwĩtagwo Referral kũrĩa KU. Agĩkoma kũu agĩthondekerwo kũu o arĩa angĩ magĩthondekagwo. Kĩamba kũrĩkania na ndereba tondũ ndĩ na ndereba ũyũ na andũ megwĩtwo Karangũ nao to twĩnao haha. Ndereba rĩu twamũiga tondũ akiuma ngari-inĩ yakwa rĩ nao nĩ nguthũke thibitarĩ kũrĩa mwana wakwa rĩ na kuo ndore.
Ikora mwana akometa hau nyaruto thakame no gutahika ku no kuharwo araharwo. To me pressure kenyamberia hau ka pressure gakianjia kungutha nyagithondekirwo na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai mwana akĩrĩ mũhono na mwana nĩ mwega, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai aingĩ ao nĩ makĩhonete na makauma thibitarĩ, but kũrĩ o ndereba still twamũinũkia nĩ acokire agĩcokio thibitarĩ harĩa St Mary's Kiambu, no hwarĩ even ngina thaa ici thibitarĩ nĩkĩo ngĩtendera ciũria nyingĩ mũno kũrĩ mũkawa wa Mark Hotel. Kuma Sunday ndamera arata akwa na ini arata akwa nĩ arwaru arĩa mokĩte mũkawa-inĩ arĩa marĩire mũkawa-inĩ nĩ arwaru, gũtirĩ ikinya ona rĩmwe The Mark Hotel yoete, gũtirĩ mũgambo ona ũmwe The Mark Hotel muoete. Nĩkĩo mũthĩ ndetĩkĩra kumĩra wa mbere njĩre arata akwa pole sana arata akwa aini wenzangu pole sana, ndĩ haha nĩ ũndũ wanyu, ndĩ haha twethe kĩhoto kĩanyu na ndĩ haha still njethe kĩhoto gĩakwa kũrĩ mũkawa wĩtagwo Mark Hotel. The Mark Hotel nĩ ndamwĩrire arata akwa mena thĩna, The Mark Hotel nĩ ndamwĩrire aini wenzangu nĩ arwaru, The Mark Hotel nĩ ndamwĩrire kĩrĩa arata akwa maragerera. Kuma mũthenya wa Sunday nginya ũmũthĩ mũtirĩ mwaria, kuma mũthenya wa Sunday gũtirĩ mũgambo ona ũmwe, mũtiatĩkire serious aini akwa, mũtiatĩkire serious arata akwa, na mũtiatĩkire serious even atongoria arĩa mokĩte. Kĩũria gĩakwa The Mark Hotel, why andũ makomete thibitarĩ, andũ marwarĩte mĩrĩ yao nĩ thĩna, akĩmũria atĩ The Mark Hotel korwo nĩ gũkuo gwakuirwo rĩ no gũkira mũngĩkirĩte? The Mark Hotel korwo tũraria ũhoro wa gĩkuũ rĩ even today no gũkira mũngĩkirĩte? Mũtingĩraria. Nĩkĩ gĩtũmĩte mwage kwaria? Nĩkĩ gĩtũmĩte mwage gũtake this serious? Rĩrĩa arata akwa marwarĩte, rĩrĩa arata akwa even today amwe ao maraikara hakuhĩ na kĩoro, tũtoĩ nĩkĩ kĩarĩ na thĩna. Okay, mũthenya ũyũ ũngĩ the Monday nĩ ndahũrĩire andũ a county a health na ngĩma request mathiĩ The Mark Hotel matuĩrie nĩkĩ. The county government ndamoria maranjĩra still no ũthuthuria mareka, kuma ndoya ikinya rĩa kũmera thiĩi The Mark Hotel mũnjũrĩrie ta andũ a county a health, tondũ Mark Hotel thĩinĩ wa Ruiru na thĩinĩ wa Kiambu county nĩkĩ kĩũru. No njetereire nginya rĩu county government mũnjokerie nĩkĩ kĩarĩ na thĩna. To me ndoria Mark Hotel arĩa ndĩrakĩũria kũu thĩinĩ, but not the official kuma kũrĩ mũkawa, marauga mũkawa ũrauga andũ arĩa mokĩte thĩinĩ wa dina yakwa kana igongona rĩakwa marĩte kũndũ kũngĩ, koguo atĩ matiarire The Mark Hotel. Ngoria Mark Hotel ndirarega, andũ aya othe mokĩte mũkawa rĩ twakiumĩte kũndũ kũmwe ithuothe? Tũtiumĩte kũndũ kũmwe, amwe maumĩte kanitha-inĩ, angĩ maumĩte igongona rĩa Ngũgĩ wa Karanja kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mũrang'a, na Ngũgĩ wa Karanja nginya maĩ ndaheanire, Ngũgĩ wa Karanja nginya irio ndaheanire, rĩarĩ event rĩa kĩharo. Andũ maumaga kanitha-inĩ mokĩte event-inĩ gwakwa, makinyaga thaa ĩmwe thaa igĩrĩ thaa ithatũ gũtirĩ mũndũ umaga na harĩa ũrĩa ũngĩ aumire. The Mark Hotel mwana wakwa atindire kuo, andangarie CCTV kuma thaa 8 mwana wakwa atindire kũu, ndarĩ kũndũ kũngĩ, atĩ nĩ kũndũ kũngĩ akĩrĩ, akĩamba akĩrĩa mũthenya agĩcoka akĩrĩa supper ĩyo ndina hwainĩ kũu. Angalia CCTV ĩno, gũtirĩ andũ maumĩte marĩte na kũu, andũ othe marĩrĩire The Mark Hotel. Na nĩkĩo ndĩna kĩũria kũrĩ inyuĩ mũkawa, thĩinĩ wa arata akwa
kurigana ciko cianyu ati maumite na kumarite irio cianyu ciarĩ njega ndirakirega na ndirakania na irio cianyu ciakĩrĩ njega no ngoria atirĩrĩ mukawa wa The Mark Hotel acio mũrauga marĩte irio icio meku mukawa-inĩ rĩ no korwo cia mathũkĩire o well and good nikĩo gĩkeno gĩakwa no ici ciokire thĩinĩ wa event-inĩ yakwa kuma kũrĩ chef niĩ hau nĩho ndĩ aiko icio cina kũu chef arugĩte na kũu nĩ njega ndiĩ na thĩna ici ciokire kuma kwĩ chef gũka thĩinĩ wa dinner-inĩ yakwa kana thĩinĩ wa andũ akwa na ageni akwa rĩ hau nĩho ndĩ One The Mark Hotel nĩ ndĩrecirĩrĩria arĩa marĩire mboga na arĩa marĩire mũcere wako sawa no arĩa mahutirie nyama na arĩa mahutirie kĩndũ gĩtagwo ngũkũ nĩo mara complain nĩ kuga either nyama yanyu yarĩ na thĩna either ngũkũ yanyu yaikarĩte fridge mũno either irio cianyu ciarĩ na kaũndũ tu The Mark Hotel angĩkorwo igongona rĩrĩ ti kĩũteti ndahũragwo rĩ angĩkorwo ti kĩũteti oi kona huyo jamaa angĩkorwo thĩinĩ wa igongona rĩrĩ ti kĩũteti ndahũragwo rĩ angĩkorwo irio ti kĩndũ ciekĩrirwo rĩ The Mark Hotel nĩ mũbatiĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩarĩ thĩna warĩ ha because now nĩ thikũ ithatũ mũtiarĩtie 3 days mũtirĩ mũraria ona ĩnĩ yani mũtĩkĩte kaũndũ gaka nĩ kahũthũ ngoria korwo andũ atakwo nĩ gũkua marakuire rĩ tũngĩraria ũũ korwo andũ a contact nĩ gũthiĩ mathiĩte rĩ korwo aini kũhurũka mahurũkĩte rĩ andũ makĩria ma 60 70 rĩ nao ndĩna list thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩno ya andũ 30 arĩa mathiĩte thibitarĩ arĩa mathimĩtwo amwe ao makomete even ngina pastor ũngĩ warĩ hau na twana twake onake andũ 30 mathiĩte thibitarĩ mũndũ gwake rĩ no kakara tũragĩthaka hau jamani no siasa tũragĩkĩra hau The Mark Hotel listen well and very carefully na mũthikĩrĩrie wega mũno The Mark Hotel I want to give you 24 hours The Mark Hotel I want to give you 24 hours mũkorwo mũtũrutĩire the report ya nĩkĩ kĩahanĩkire kũrĩ arata akwa nĩkĩ kĩarĩ na thĩna na arata akwa marĩ irio rĩ thĩna warĩ kĩ tondũ niĩ nĩ ndamũrĩhĩte The Mark Hotel nĩ ndamũrĩhire The Mark Hotel niĩ arata akwa ndametĩte moke marĩe na manyue ndĩna ũma na ngĩrĩha irio icio na ngĩmũrĩha atĩ kĩrĩa mũraderiva kũrĩ arata akwa nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ gĩtheru na nĩ irio njega so The Mark Hotel ti kũmũ request no by the way ti kũmũ request ndĩrenda kĩhoto kĩa arata akwa ndĩrenda kĩhoto gĩakwa ndĩrenda kĩhoto kĩa arĩa mokire thĩinĩ wa igongona rĩu kĩhoto kĩao marĩ irio rĩ nĩkĩ ciarĩ marĩ irio rĩ thĩna warĩ kĩ The Mark Hotel ndĩnyitĩtie mũndũ itarĩ na haro I give you only 24 hours Mark Hotel mũkorwo mũcoketie kwaga ũguo nĩ kũrĩ watho kwaga ũguo nĩ tũgwetha kĩhoto gitũ kwaga ũguo arata akwa nĩ ngũhota kũmethera kĩhoto kĩao mamenye kĩhoto kĩao mamenye marĩa nĩkĩ kĩarĩ na thĩna nĩ mũndũ wekĩrire irio icio thumu kana nĩ nyama cianyu na irio cianyu ciarĩ na thĩna The Mark Hotel God bless you yes of course already nĩ reportete kũrĩ county government already nĩ reportete kũrĩ
national government thini wa ruhonge rwa health na already ni deportete kuri borithi na nĩ ũthuthuria wao mareka. So no njũrie arata akwa meterere tu o hanini ũthuthuria wa borithi wĩkwo na ũthuthuria wa health matũhe ũthuthuria wao kuma meka ũthuthuria ũcio rĩ nĩkĩ monete. Andũ health nĩ mokire kwa mũthenya wa Tuesday hihi kwĩ kaũndũ monete kana kwĩna information o yothe magũkinyĩirie? Twaria na andũ a health a Kiambu County still gĩteire anja yao nĩ mathire kwa mũthenya wa Monday na matirĩ maracokia report yao. So either tũkũmĩtagĩra ũmũthĩ kana rũciũ nĩgetha matwĩre meka ũthuthuria wao as a county government nĩkĩ monete. So still no tweteire kũrĩ county government na wĩra mwega mũrutĩte gũthiĩ the mark gũtigĩrĩra nĩ mweka ũthuthuria wanyu. God bless you na Ngai amũrathime andũ a county government ya Kiambu. Maybe kwa kahinda gaka nĩ andũ igana maybe makomete thibitarĩ bado? Twĩna andũ 30 arĩa mathiĩte thibitarĩ na magathondekwo, amwe ao makomete kuo na magacoka makaheo rũtha. Mũndũ ũtigarĩte nĩ ũmwe tu kada etagwo Don kũrĩa St Mary's kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu Road. Ũcio no ũtigarĩte thibitarĩ akomete thibitarĩ, no aya angĩ nĩ mathondeketwo na makauma. Na njokerie mathibitarĩ macio ngatho nĩ kũgeria kũhonokia na nĩ gũtũteithia gũtũhonokeria mĩoyo ya arata acio akwa. Ngaroria kũrĩ andũ maroria nĩkĩ gĩatũmire we ndũkarĩirie andũ aya angĩ makĩria? Ndakinya The Mark Hotel nĩ ũndũ wa pressure cia igongona njikarĩte harĩa thĩ, mũndũ ũgwĩtwo Lois Kim akĩnjĩra mwanake tiga pressure, igongona nĩ rĩgũkwo, kĩnjũĩ kana nĩ rĩka kũrĩa ngĩmwĩra niĩ ndirĩte. So ndabidie njĩtie kanyama Martin etagia hau, Martin wa Janet he kanyama endete mũno hau The Mark, ngiuga he kanyama ta karĩa Martin arĩaga. Ngĩreherwo kanyama kau kĩgatambura hau, Lois Kim nake akĩrũma o hau na andũ angĩ arĩ nao hau. So nĩgetha igongona rĩkinye kĩndũ thaa 4 by thaa 2 thaa 1 hau ũguo ndarĩa kanyama gakwa hau, ona itacenjetie nguo nĩganjĩkĩre nguo cia igongona iria twarĩ nacio igongona tondũ ma kanyama hau. So nĩ ũndũ wa pressure na 1 2 3 4 ndingĩahotire gũkorwo atĩ ndatonya kũrĩa igongona-inĩ nĩ ngũhota kũrĩa, tondũ rĩrĩa twathanirie andũ marĩe twakorire already andũ nĩ marĩte na niĩ njetereire ageni na twageni njetereire ũrĩa igongona rĩkwagĩrĩra. So nilikuwa ka pressure no maĩ ndanyuire maingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkĩng'ara kũu na ndwĩ na kũũmĩrwo mũno. So to me ndiahotire kũrĩa irio kũrĩa rũgongo. Maybe nĩ kũrĩ na communication yothe kuma wabici ya deputy president tondũ tũrakĩ understand nĩ agĩtũmanĩte na nĩ takĩrĩ mũgeni wa gĩtĩo? Nĩ marageretie kũnjethaira na tũraria na PA wake ira na aranjeterera ekũnjeteire gũkorwo ofici ũmũthĩ, no still mũthenya ũmũthĩ ndatinda ngĩhang'ania na maũndũ macio ma health nĩ ũndũ wa arata akwa na maũndũ macio ma borithi nĩ ũndũ wa kwandĩka statement ya ũrĩa wothe kwagĩthire mũthenya wa Sunday. So ndinahota gũthiĩ but tomorrow kana mũthenya ũcio ũngĩ no nginya thiĩ ofici yake nĩgetha hote kũmenya na gũgĩtarĩria kĩna igongona rĩrĩa kĩhanaga kũrĩ mũnini wa mũthamaki wa bũrũri. Maybe akomodo yowekeka huko affected na ira na iyo ona mũthĩ nĩkuo ndĩgua ndĩ sawa nini kuma ũndũ wahanĩka. Kĩndũ kĩa mbere ngũthĩte nĩ meciria mũno. Second gas unaona nĩ ũrona ta ndĩikara kwana tarĩ kwererũka nĩ ũndũ wa gas kũingĩha gas nyingĩ mũno na meciria makwa gũkorwo nĩ ũraigua hauko sawa ndũrĩ sawa tondũ wĩtĩte arata aku na magagũkĩra actually andũ maugaga gũtigũkwo na nĩguo okirwo na njĩra nene mũno na arata aku makeyumĩria na korwo ngario nyawaria 5,000 nyawaria goro cirauma kũ 5,000 no arata aku magĩtigĩra makĩnjũkĩra na njĩra ya bata mũno. So wĩtĩte arata aku na magagũkĩra icoke igongona-inĩ wa meta moke monere ũru kuo ndingĩkorwo ndĩ sawa, ndingĩkorwo ndĩ sawa na gũtirĩ hĩndĩ meciria makwa mangĩkorwo me sawa. So still mawazo yangu si poa vile no ndĩreciria na ndiĩ ndĩrona anja menya kana igongona rĩrĩ nĩ irio cia andũ aya cikarĩte mũno kana igongona-inĩ rĩrĩ nĩ mũndũ watũmirwo oke ekĩre kĩndũ irio-inĩ
tondu kuma he chef nigetha irio cirarehwo ngoroba ya gatatu. So ha gatagati-inĩ rĩ no hakorwo he guko kwa mundu. Igongona rĩrĩ nĩ ndetĩte ateti, nĩ ndetĩte atongoria, na no ndetĩte mũnini wa mũthamaki wa bũrũri igongona-inĩ rĩrĩ. Tokorwo target yarĩ atongoria aya, meciria makwa, tokorwo target nĩ ũndũ wa thũ ici ngoragwo nacio nyingĩ, tokorwo andũ anoni matagetaga, tokorwo andũ aya nĩ mũndũ wa tagetaga kũthũkĩria ikaro ya igongona, good, no korwo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, tokorwo nĩ irio cia mũkawa ũyũ ciaikarire fridge mũno. So ndĩna ciũria nyingĩ haha gatagatĩ-inĩ, nĩkĩ kĩarĩ na thĩna, nĩkĩo kĩratũma njũrie The Mark Hotel in 24 hours The Mark Hotel. Tũhei anja, twarĩriei, twĩre nĩkĩ kĩarĩ na thĩna. Karogi no akorwo kĩhana mũkana wa mathaa 24 hihi mangĩkorwo matacoketie nĩkĩ rĩgũkorwo gĩtacokia kũrĩ hoteli in 24 hours The Mark Hotel. Mwako mũtoete ikinya, niĩ na wakiri wakwa nĩ nguoya ikinya rĩa kĩwatho gũtigĩrĩra mũkawa ũcio nĩ warũgamio, gũtigĩrĩra The Mark Hotel nĩ yarũgamio nginya kĩhoto kĩonekane. Na actually ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩkĩtwo nĩ andũ a health, kwamba kũrũgamia mũkawa ũcio, kwamba kũrũgamia Mark Hotel, kwendia, kũruta wĩra o wothe The Mark Hotel, nginya kũmenyekane kĩrĩa andũ aya marĩire rĩ kĩamathũkĩirie atĩa, nĩkĩ kĩarĩ na thĩna kĩ health. I think ũguo nĩguo kwagĩrĩire, ndiũĩ tondũ ndikĩrĩ ndagĩtarĩ na ndirutaga wĩra na health, ndiũĩ, no The Mark Hotel ĩbatiĩ gũkorwo ĩrũgamĩte, kwambe gwĩkwo thuthuria nĩkĩ kĩarĩ na thĩna. But in 24 hours mwakorwo mũtekĩte ũguo, nĩ nguoya ikinya rĩa kĩwatho. Number 1, kũrũgamia mũkawa, that's number 1. Number 2, mũkawa gũtigĩrĩra atĩ mũkawa ũcio wĩna wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ ũngĩ o wothe thutha ũyũ ũngĩrĩa irio thĩinĩ wa mũkawa ũcio nĩ egũkorwo ena ũma we kĩũmbe atĩ sawa na mũtũrĩre wake wĩ sawa na afya yake ĩ sawa. So The Mark Hotel in 24 hours bakorwo matarutĩte ndũmĩrĩri yao na matatũtarĩirie nĩkĩ kĩarĩ na thĩna, nĩ nguoya ikinya rĩa kĩwatho rĩa kũria kĩũria na kĩwatho. So now ndĩroria wega, horeire mũno, in 24 hours The Mark Hotel, twĩrei nĩkĩ kĩarĩ na thĩna, nĩgetha nginya arata akwa na nĩgetha nginya aini arata akwa mahote kũmenya problem yarĩ kũ, problem yarĩ nyama, problem yarĩ mũcere, problem yarĩ kĩ, nĩ mũndũ wokire agĩikia kĩndũ irio-inĩ kana nĩ atĩa gwathire. Yes. Na kĩũria? Yes. Tawa Paxson Chege kuma Paxson TV. Thank you. Ngwenda kũmenya igũkũria kana hihi nĩũĩ nĩ andũ aigana rĩngĩ makorirwo magĩka atĩ kĩrĩa irio ici, na hihi kwĩna andũ rĩngĩ me thibitarĩ thaici kana andũ othe nĩ makorirwo rĩngĩ magĩthondekwo. Nĩ gũcoketie ngauga andũ aingĩ arĩa mararĩ thibitarĩ, aingĩ ao nĩ mathiĩte makiumaga, ũtigarĩte rĩu mwanake ũmwe ũrĩa ũkomete harĩa St Mary's harĩa handũ hegwĩtwo Kiambu Road, no kuo o ũcio no ũyũ ũtigarĩte. Aya angĩ Akarangũ wa Mũraya maumĩte thibitarĩ, andũ megwĩtwo Anwar Lawrence nĩ maumĩte thibitarĩ, Ruth wa Mam nĩ maumĩte thibitarĩ, mũndũ ũgwĩtwo Koinsan I think ahetwo rũtha no aracoka Concern. Mũndũ ũgwĩtwo Mbao, nake Mbao ararĩ thibitarĩ hwainĩ aracokete thibitarĩ. So no kũrĩ maumĩte na no kũrĩ marathiĩ magĩcokaga thibitarĩ. Actually ona ũmũthĩ kũrĩ o matira thibitarĩ nĩ gũcoka. So kũrĩ maumĩte na kũrĩ mataumĩte na kũrĩ aingĩ ao maumĩte maracoka thibitarĩ kũringana rĩngĩ ndanaigua wega, rĩngĩ ũndũ ũcio wa kũharwo no ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wake. So kĩndũ kĩu gĩatũma acoke thibitarĩ. So andũ nĩ maumĩte thibitarĩ, isipokuwa ũrĩa njũĩ thaa ici ũkomete thibitarĩ nĩ kandũ wĩtagwo The Don harĩa St Mary harĩa Kiambu. Akina Karangũ Mũraya sasa wametoka hosi, mũndũ no ndawa aranyua, no matirahota kuma mĩciĩ. Njuguo matirahota kuma manyũmba tondũ kaũndũ gaka ga gũkĩharwo mũndũ wa Ngai ndwĩthiĩ bara nako, karenda wĩikare hakuhĩ na kĩoro. So andũ matirahota kuma mĩciĩ, nĩkĩo rĩu ndĩrathĩnĩka tondũ nĩ arata akwa na mokĩte nĩ tondũ wa wendo, nĩ ũndũ wa kũnyenda tu, nĩ ũndũ wa kũnyenda kwa kũrĩa manyendete, andũ acio maikarĩte mũciĩ.
So Ngai amurathime, Ngai amwike wega muno, ndi mukenu muno na Ngai amurathime, ndi mwendete muno arata akwa, mashabiki makwa, aini wenzangu, ndi mwendete muno, no ringi njokere ni pole sana kuma ngoro-ini yakwa thiini, kuma ngoro-ini yakwa gitina, arata akwa, mafans yakwa, andu a contact othe aria othe mokite igongona riakwa, ni pole sana kuma kuri Ngaruiya Junior. Mokire ni kunyenda, mokire ni tondu wa ndugu, no ukihappen uguo kwa happenire, ngwenda kumwashua kihoto kianyu niguota kumwethera, na no gutigirira ni ndatindika ngina kihoto kianyu kionekane na kumenyekane, na muhote kumenya thina wa muthenya wa Sunday thiini wa lounge ya rwimbo rwa Ngaruiya Junior, thiini wa dinner ya Ngaruiya Junior, thina wari ki. God bless you, na wapenda sana. Asanteni. Gutiagaga teti, gutiagaga uteti, na gutiagaga wana siasa mahuragia siasa undu-ini, na gutiagaga andu maguthuire. Acio maruga ni maheni, acio maruga ni contact irethwo, acio kuri angi maruga ni about wa muthende, siasa cia mbere, kuri maruga turenda gukiria uhoro wa mbere. Well and good, tondu mundu gwitwa muthende nyahotanire, na nyahotire mundu gwitwa Kalisi wega na kihoto. Uria we ui uguo niguo we ui, noguo ui niguo ikara, noguo we ui ati uguo ui niguo kuri, but gutire siasa cia haha na gutire propaganda cia haha, na I think andu a health maruta report yao ni mukuhota kumenya gutire ukora wiho, na gutire propaganda ciho, na gutire ndeto cia nakuu. Manake utonye ati andu ni mokire igongona na ni marire irio, na irio iria marire ni cia mathukiire. Riu twenda kumenya atiri cia mathukiire na njira iriku, ni kindu giekirwo irio-ini, ni irio ciao ciari na thina, ni nyama ciao ciikarite fridge, ni nyama ciao itari njega, na nikio tura request the Mark Hotel utucokeria na ihenya muno uria wothe gukuhotekeka, nigetha tuhote kumenya thina wari ki. God bless you.